Kuringana na ndagĩtarĩ munene thibitarĩ-inĩ wa Longisa niwe Dr. David Bagas ni ati maramũkĩrire arwaru aya marĩ na ndariri cia kũharwo na kũrĩo nĩ mũtwe na oho maramatangĩkĩra ona ihenya. On arrival at the casualty, the patients were received by our staffs and were given attention, and 2 of them were discharged on the spot, and the remaining 22 were admitted to isolation rooms at the hospital. Ndagĩtarĩ augĩte atĩ mathikĩrĩria arwaru ona mathuthuria monete atĩ ndariri icio nĩ maumĩrĩra ma kũrĩa nyama ĩtarĩ ndore nĩ obitha wa ũgima wa mwĩrĩ. The reports that we gathered from the patients is that they took uninspected meat and started developing mild problems. Kuringana na arwaru ni ati marire nyama ya gacaũ gakoretwo gakua na matiatindĩrĩire kũmenya nĩkĩ gĩakoraga, na niho andũ matanyihĩire 24 magire na thĩna na mathiĩ thibitarĩ kũrigitwo erĩ tu no maheirwo rũtha rwa kũinũka. Kuna ng'ombe ndama mdogo amekufa. Sikujua hiyo ng'ombe imetungwa na sindano ya ICF na dawa ya minyoo. Sikujua tunakula hiyo nyama alafu mwili ikaanza kusikia uchungu. Watu walikula nyama ya ng'ombe ilikuwa imekufa, wengine walikuwa wanatembeza akiuza. Sasa watu wakakula, akakunywa supu, baadaye akaanza kuumwa na tumbo na kutapika. Arwaru aya arĩa aingĩ nĩ atumia mathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Longisa kaunti-inĩ ya Bomet hamwe na ciana ciao, no ndagĩtarĩ munene thibitarĩ-inĩ ũcio akauga matirĩ hatĩka-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, nĩ njĩtagwo Windrose Wangui.